msafara wetu arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mĩikarĩre ya andũ arĩa maikaraga na wathe mwena wa Komarock gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya gatagatĩ gũkũ Nairobi nĩ yagacĩrithio. Aikari nĩ matabanĩtie woko ya kũhothithia mbeca cia waki wa gĩceceni gĩa gũthaitĩra ikundi cia andũ aya. Matĩtĩrithĩtie bata wa mĩikarĩre ya arĩa marĩ na wathe kũrũmbũyagio na njĩra nene makĩria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mathomo. No theri ikĩonekana nĩ gũkorwo Ngai nĩ atũiguĩte nĩ ciana iria cingĩirwo manyũmba na nĩ tũrageria mũno tũmenyera tũngĩona mathamini nĩgetha tũhote gũka kũrĩkia sente ĩyo, matige gũkorwo mena mathĩna maingĩ, makorwo mũndũ akoe na thĩna nĩ arahota kumagara ona atarĩ na transport agĩkinyia hau na akona ũteithio ũrĩa arenda. Na andũ mamenye atĩ thibitarĩ ya level 3 na level 4 nĩ iheanaga services cia SHA cia therapy services bure na iheanaga gũtarĩ kĩmbeca ũkũruta. Ũguo no njũrie mathibitarĩ marĩa me hakuhĩ manyitĩrĩre andũ na Mamaruce nĩ level 5 hospital, andũ mamenye ũguo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua level 5 hospital ĩkĩrwo atĩ ndĩraheana outpatient services nĩ tondũ ĩrendwo decongestwo tondũ it is being made a referral center. Hĩndĩ ya igongona rĩu maabitha a wathani wa matũra mwena ũyũ nĩ mahũrĩire ndebe bata wa ciana iria ikoragwo na wathe matũra-inĩ kũheagwo mĩeke ĩiganaine na kũhĩmbagĩrio na rwendo. Wale kidogo either wazazi ama watu pale mashinani wanaficha wale wako na ulemavu. Serikali yetu imepiga hatua ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kupata hata wale, na njia moja ile tutatumia ni wale tunaita community health promoters pamoja na wazee wetu wa mitaa, ambapo kutoka mwezi ujao wa 7 wataanza kupatiwa pesa kidogo ndio tuweze kusaidiana na serikali yetu. Hao ndio tutatumia sana sana ndio tuweze kujua tuko na idadi kamili gani katika sub county yetu. Na tondu thirikari itu nĩ na ngoro ya gũteithia nĩ ihinda ikinyu Mheshimiwa William Samoei Ruto nĩ arasainire bill ya gũsupport andũ arĩa mena disabilities. Koguo ĩtĩkĩrai kũmenya atĩ rĩu maũndũ macio mekuo, wathi wa county government tũrĩ kuo, ũkai tũnyitanĩre na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra andũ arĩa mena mathe. Thirikari hamwe na ikundi cia mũingĩ igĩthingatwo kũnyita itemi harĩ kũrũĩrĩra ihoto cia arĩa marĩ na wathe matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Komarock gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Embakasi ya gatagatĩ gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.